Karen Nyamu nĩarakorirwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩrekereria mĩario ya kũmakania thutha wa rwĩmbo rwerũ rwa Samido. Nĩarakorirwo agĩkuruhanio na rwĩmbo rũrũ akĩrĩkana atĩ the song is dedicated to her, no ĩndĩ arakorwo akiuga atĩ the song was dedicated to her, ti rwa mũndũ ũngĩ, nĩ rwake. Na onake aragĩkorwo akĩonia Samido wendo, responded back to Samido na kũmwĩra onake nĩakĩmwendete. Na Karen Nyamu shortly afterwards arakorwo onake akĩrespond ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ, na Karen aragĩkorwo akĩharagania Samido thutha wa confession ĩno yake atĩ bado nakupenda. Karen Nyamu akĩikĩria Samido ciugo nditũ, na mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩwe arakorirwo akĩmwĩra atĩ nasikia muimbi wa nyimbo amekuimbia wimbo, si ushike simu muongee kidogo kama mimi ama unataka wimbo ipotelee tu hivyo. Tondũ rwĩmbo-inĩ rũu Samido arakiuga atĩ mwendwa ũyũ arakinĩra rwĩmbo rũrũ ona thimũ yake ndarakĩenda kũnyita, atĩ amona akora, na nĩkĩo Samido arakĩmwĩra atĩ bado anampenda. Na Karen in response to this aragĩkorwo akiuga atĩ aimbe ingine sasa ya Kihindi, nifikirie hiyo mambo. Karen akiuga kendaratambũra rwĩmbo rũrũ ona ciugo icio atĩ bado nakupenda kendaracitambũra, na it will take more than this song for her to reconsider going back with Samido or even having talks with him. Na Karen akauga atĩ aine rũngĩ rwa kĩhĩndĩ, and maybe then she will start thinking about him or talking to him, kana gũcokanwo nake. No rũrũ atĩ nakupenda aca rũtiramũingĩra ona hanini, he has more work to do. Na response ĩno ya Karen ĩragĩkorwo ĩgĩtiga andũ makenete mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na aingĩ mũno makĩnyitanĩra na Karen Nyamu makiuga atĩ Samido needs to do more than just a song nĩgetha Karen akorwo akĩmũreconsider. No mafans oho marakorwo makĩmwĩra atĩ bado anapendwa, Samido still loves her. The song ĩrĩ much proof atĩ he still loves her and he wants her back, akiuga bado nakupenda, usiende mbali na mimi. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.